kumathagira maundu mago kugarurira na kwagirithia mutorera waku. Inooro FM hatire ngaja ni ceceni hakuhi nawe. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo hitu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Agan. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimũ na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi, etadaurira riri. Mundu wetagwo sadist ri. Akoragwo hana atia. Mundu ucio etagwo sadist. Ni andu aria mageraga andu ngeroi na ni arakena kĩono kinyamarĩko kĩigua ruo. Haya, ni mugeri ngero na hindi iyo mundu uri aragera ngero araigua ruo ri niguo we akoragwo agikena. No sadist ingi ni macokagirirwo ni uguo megugukenagirira makagwatwo ni mahitia macio na makanyitwo ni thina ucio na magakuithia nginya ciana ciao thina ucio. You are talking. Andu aria marakena ndina thina ri Ngai ni augaruranagia akamacokeria na njiarwa ciao. Kuguo tmokwira sadist atia tatareke guhenda gikemwe to wi muhunjia tamahunjirie gweta kuga atiriri mundu wa kĩonuhu ndegunaga na rekia kunuhana ri unuhu ucio cokaga kamucokerera niguo tondu mundu urakuiguithia ruo ri ndari benefit arageini hindi o mundu arakuiguithia ruo ndari kindu arongerera muturire wake ona ki no ni arakuiguithia ruo tondu niho gikeno giake kiri arekia gukunuha tondu kuu ni gukunuha ri unuhu ucio cokaga kamucokerera na towe wika nginya njiarwa ciake uguo niguo kĩonuhu kihana riu ri uyu wa kĩonuhu utari arokera ri niguo na aroiga ati igua kenyikirie tumuruto tunyendete wana wao Wadaro manogima witu no tuke twike wana ithiri tutieka maundu tondu uri andu mekuga twika maundu tondu niguo twagirirwo ni gwika atiriri wa kuigua igue wa guteithika ateithike uri otekwenda ri ni ikare ona kio tugaga ke na ndukoe riu Wadaro ri yes teka atiriri heina nathi ndagura mucie na ndiraigua ni marathondeka mwiri mananathi tuthio urie kienyu na ni ndie kienyu ni tondu tweranaga ya gwathiri ithio twike atia niguo twaturane no hau tugithie ngwire atiriri akorwo ni mahonagia mwiri ri matingikigitwo haria Kenyatta thibitari hau murango-ini arwaru othe makaneo rimwe makaneo makiinukaga makahonere mucii andu nibatigage bahendi ba maundu werio kiri uraria giguteithie ucoke kihuruke uria kingi endie mananathi ri ni mendie maingi thengio tukumaria meirio haya Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Haro, Mudos, ne Johnny, dera warori. Sema John, umefikisha mzigo? Boss, abuingia WhatsApp na usijam. Guy, hiyo moshi yote imetoka kwa gari yangu. Mambo imechamuka hapa Mai hiyo boss. Umeita mechanic? Ndio boss, kuna kapipe kadogo kamekatika na anataka gritano ndio abadilishe. Una bahati sana Johnny. Copbank imefungua branch mpya hapo Maimahiu. Enda hapo kwa ATM utoe pesa. Asante. Alafu boss, naweza pata pesa ya kulipa kamotura na ugali kadogo tu hapa nikule lunch kabla watengeneze. Hello.
Boss, mdos, mkurugenzi. Halo. Umekata. Coopbank sasa tumefungua tawi jipya Mai Mahiu. Itapatikana pale Neema House katika barabara ya Mai Mahiu Narok. Tutembeleni, twende safari pamoja. Coopbank is regulated by the Central Bank of Kenya. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni family ni mawira ni biashara nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Iniwe ati Equity Bank ni rakuhe insurance ya gari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithio o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciegie bank assurance kuma kuria kwa Equity Bank. O mwaka andu ni mateaga mioyo yao, micii igathukanga, iroto ikaharagana, macio mothe ni undu wa kuhuthira LPG, thitima na beturu na njira itagiriire. Kuhuthira mwaki na njira itagiriire tu gwatitu no ikurehere gikuo. Nikio tukwenda uikare car safe mtaani. Mubango uyu ni wa bururi hamwe na thirikari, kambuni cia hinya wa thitima na inyue andu. Menyerera family yaku, menya njira njega cia kuhuthira mwaki. Tunyitanire tuthondeke Kenya njega twi hamwe. Kinyia ndumiriri ya aria magucetie thitima na njira itagiriire. Witheme andu aria mendagia gasi matari na rutha na urumagirire watho wa uhuthiri wa mwaki. Car safe mtaani. Uhuthiri mwega wa mwaki wambagia nawe. Menyerera family yaku, menyerera mucii waku, menyerera moyo waku. Ndomereri eno irehetwo kuriwe ni ruhonge rwa EPRA ruria rutigiriire ugiteri na uhuthiri mwega wa hinya wa thitima ni undu wa uthii wa na mbere na ugiteri wa Kenya. Ungienda uhoro makiria kana kumenyithia mundu thina waku, hura thimu 0709336000. No one a time if you not gone in a ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Steves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that veil. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. I've gotta be honest. You begin it's coming straight from my heart. I hope you believe me until death do us part. It's love will never end, coming straight from my heart. I hope you believe me until death do us part. It's love will never end. You captivated me the first time na nilikuwa nimewaona. Shua. Gotta be honest. Guteika na gushajama. Okuria wathi. Shua. It's coming straight from my heart. I hope you believe me until death do us part. It's love will never end, coming straight from my heart. I hope you believe me until death do us part. It's love will never end. You captivated me the first time I saw
melody. Don't hold down on me if the storm comes today. Yeah, hey, could never wash your love away. No, I'll be yours. You'll be my baby. I was lost until you saved me. In your arms, I found my safety. Yeah, coming straight from my heart. I hope you believe me until death do us part. This love will never end. Coming straight from my heart. I hope you believe me until death do us part. This love will never end. All of my life I trying to find someone to call my own. Oh yeah, so glad I met you, my love of my lifeline. I'll never let you go. I'll be yours, you'll be my baby. I was lost until you saved me. In your arms, I found my safety. Yeah, straight from my heart. I hope you believe me. Take those parts. Love it never end. Straight from my heart. Hope you believe me. Take those parts. Yeah, straight from my heart. You're again, believe me. Yeah, this part. Love will never end. Coming straight from my heart. Hope you believe me. Take to us part. This love will never end. No one can stop us now. We fly so high. Never ending love story. Etagwo Jacure ruru etagwo From My Heart ati it's coming straight from my heart. I hope you believe me. Na niki mugambo ucio urariana na wau hari ndura ingirana na riri and tenderness. Icio cietagwo riri misu cietagwo riri cietagwo rhythms. Instrumental no imwe mwagathondeka nyimbo ngurani no beat no instrumental no imwe ta mugithi ta mugithi tin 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 riu andu aingi makaina riu na wayari riu nayo itagwo heart and soul rhythm ino the heart and soul rhythm heart and soul rhythm uguona no njikire ciugo ciakwa ini ungienda ri ona to gikirio riu ona titene ikoragwo iri ogweta riri rwimbo ikoragwo ogwo ikoragwo iri empty iyo wero ndiro Hello baby, can you come over? When any day you come over. Dogina rwene ori ndirukire rwine rwine adigo ke ma confuse nyine otaruo no ru matire menya wendira uga okay wagwan kamugambo ka ndai gwata taretikira hello baby, can you abana rwekirwa githungu okay no nyina na gikuyu ogwena unyina na gikuyu okay ha Edward ukamuova kamuova utegira na ku tendane ale misa icio ri icio cietagwo rhythms Kenya ni kuri rhythm ni Kenya ithondeketwo uguo andu mekiraga ciugo itarure rwimbo rwitagwo atiriri Wanjiru ni rui Wanjiru rwitagwo riri light at the end of the tunnel anga ni ndiro igwete ru ni rwimbo ngumenya ni tuguthondeka riri citu undu tungikira gatugo twitu hau it is true riu yori ino rhythm ri ithimitwo na rwimbo ruru rwa mundu witagwo MC Bayo
ino nio rhythm, ino nĩ mwe gatagatĩ ka rhythm cia Kenya. Rĩu hena nyĩmbo nyingĩ cithimitwo na rwĩmbo rũrũ ciothe rĩ, rĩu rhythm yothe ĩtagwo light at the end of the tunnel rhythm. No rĩu nĩ rwĩmbo rwĩtagwo Wanjiru nĩ rwĩtagwo Wanjiru ndũiguaga hau rũrĩ rhythm ndĩndeciria ũguo no rwa busy class gita no cio noyo instrumental no ĩmwe mũndũ na rĩu rũngĩ rwĩtagwo Song of Peace rwa Kelvin Brown. Ĩyo nĩ rhythm ya Kenya. Ndiuga twanyitana gita ihũrĩtwo instrumental na manyanga na kayamba na kĩikaigwo hau we rĩu ũgathiĩ ũgoka na ciugo that is being lazy. Nĩta mũgithi as laziness mũgithi nĩta ũguo being lazy also yes. What do you mean? Look for your own rhythm. Bring us something in you. Rĩu rĩ ona gũkĩrĩ ũguo 11:29 gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ tũraigua wega nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa kĩndũ gĩgwĩtwo Kĩhonoko Wednesday. Tũgĩcũa definitely Mũthĩ nĩ mũthenya wa Kĩhonoko Wednesday. Na mũthĩ Kĩhonoko gĩtigũkorwo gĩkĩraya ta mũtugo. Mũthĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ tũkũrora rũgano rũnyinyi rwa rĩrĩ rwa kĩndũ gĩtagwo punishment ya mũndũ ũmwe no ĩgakinyĩra andũ. Nona mũndũ ũmwe nĩwe wĩgũrũkirie eka kaũndũ gakinyĩra andũ aingĩ gakinyĩra iria ciĩtagwo njiarwa, gakinyĩra njiarwa kana o arĩa mũkũruta wĩra nao rĩ inyuĩ nĩ mũrutire wega. No mũndũ ũmwe wanyu rĩ ameci nake Ngai na ũgĩ wake kana na mwĩkĩre wake wa maũndũ rĩ akona handũ ha kũherithio ũyũ rĩ nĩ mũkwamba kũheranga mũrĩ andũ aingĩ nĩgetha mwambe mũgĩe mũtwe. Harĩ na chari etagwo rĩrĩ akani gwĩtagwo akani thũngũ agetwo Akan. Akani arĩ mũrũi wa mbara hĩndĩ ya Joshua. No menye Joshua rĩ Joshua arĩ wa Joshua nĩ ũmũĩ Joshua nĩ ndĩmũĩ. Ndanjĩra kaũndũ kamwe ka Joshua nĩ mũthuri. Ndĩuga Joshua wana hau hanyu ndĩuga Joshua wa Bibilia-inĩ ona akorwo nĩ mũthuri. Njĩra kaũndũ kamwe Joshua ekire. We ũcio irĩ ti Maina prophet. Ona akorwo nĩ Maina prophet kana nĩ major prophet ndienda kwamba kũmwĩkĩra arĩ major kana Maina rĩ nĩkĩ ekire. Arutire ithano maĩ-inĩ. Arutire ithano maĩ-inĩ ati kandari ikĩheo ithano nakaugarũgarũ ngarĩ kawana kandari kandengiri rĩu tiwe ati kandengiri nĩwe waire karũgano kau ati ikĩheo ithanwa ĩgĩtema mũtĩ rĩkĩminyoka no kũminyoka rĩrĩ ati rĩaminyoka rĩ kandeo rĩ ati akĩmĩkorengĩrĩra hau rũĩ-inĩ to rĩa gũire maĩ-inĩ ati akĩringa kĩama rĩkĩrera kau nĩ kamatu ka wana arĩa angĩ makĩhonia arĩa angĩ makĩriũkia andũ we nĩ ithano araruta. Kau nĩ kama ka wana no ndakĩrĩ ũndũ na ithuĩ tiwe ũcio ũcio ti Joshua. Gaparable gakera kama kau nĩ ta kawana nĩ kahũthĩkaga mũno nginya harĩ twana
arutwa standard 8 ugithi gwika KCPE ugaciringira kama aca ugacira Ngai aringa kiama ona utathomete ri hari na ansa inya cia ABCD Ngai no aringe kiama ansa irere utiki dine korona uyo Nĩithano arĩa arera mũthuri ona rĩrĩa wonaga rĩrĩ keguo niĩ kĩama kĩu significance yakĩo mũgathi kĩrabu mwĩcari ithatũ mũkona ahiki atatũ harĩa ũrĩa woya rĩ ũgakora nĩ mwega in the wrong company nginya ũkamũhikia na agakũgĩra twana iria ingĩ cierĩ igekĩrĩrwo mũcere ithanwa rĩaku nĩ irere nĩ Ngai wareria ithanwa ona wĩga kombe-inĩ mĩago-inĩ yaku oro mũthenya o hĩndĩ ũratua kũringa gabathia wĩinũke rĩ ĩwaigua atĩrĩrĩ utigitwo na tatuendi na gũkũ wĩna skado ndũngĩkomberwo ũkĩringa ũguo gabathia rĩ mũgaturumana na mũndũ ũgwĩtaga mama nĩ ithanwa rĩa rera ona Ngai nĩ areragia ithano ũndũ ũngĩ umĩte gwa gakombe rĩ umĩte gwa gakombe rĩ Pogona atĩrĩ ndũkũingĩra yuraino na thĩiniĩ tondũ nĩ gũtukire ũgũthika rũgiri-inĩ o hau ũkĩra wa bara wakinya homani ũkaigua gĩkuruca ũkona gĩũka gĩturumithio mũromo cari muma nayo wao ũkaigua atĩrĩ huyu hata ako na bagi na wewe kunete au karogiri-inĩ ũguo tiga gũtiga hau igathiĩ rĩu nĩ ithano rĩa rera ũgũtika makawa no ũcio ti Joshua njĩra kaũndũ kangĩ Joshua ekire ũcio anga nĩ mũgwete atĩ no rikĩru gĩkũrĩo rĩ ni biũ ni Joshua etagwo Akani wa Karĩmi harĩ kanda Joshua okay nĩ ngũkwĩra ũhoro wa Akani wa Karĩmi kĩnjora njĩra ũhoro wa Akani wa Karĩmi nĩ kanda no ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wayo hĩndĩ ya Joshua nĩ warigwo Joshua ekire ũguo ũndũ ũrĩa ekire mũnene mũno rĩ nĩwe wa succeedire mũndũ ũgwĩtwo Mutha na Haruni wanyita ririkana Mutha nĩ arakaririe Ngai to an extent na Mutha ndakinyire Kanani wanyita Mutha nĩ ekire mahĩtia merĩ number 1 Mutha nĩ arĩ mũrakari so rĩu ekire atĩrĩrĩ akiuma kũrĩa Mount Sinai kĩrĩma gĩa Sinai rĩ agĩũka kũrehe maathani rĩ nĩ akorire andũ nĩ mambĩrĩirie kũhoya ngai cia mĩhianano nĩ makoretwo maruta icango ciothe bangles icango nĩ bracelets kĩndũ gĩothe wĩkĩraga gĩa kwĩgemia gĩtagwo gĩcango ona icango icio ciothe rĩu nginya karĩa kohagwo haha tũu tuothe kohagwo haha getagwo ũtagetera nĩ ũragetĩte hĩndĩ ĩngĩ haha gĩcoka-inĩ etagwo rĩrĩ ũragetĩte just the other day karariganĩra mwano ti mwano nĩ ngũkwĩra ndaririkana kohagwo haha getagwo rĩrĩ gĩcoka-inĩ na nĩ karĩ thimo njũria njĩra ngotho one nĩkĩo gokio haha kĩnyamũ nayo thimo ĩkauga atĩa tũtũrĩ ngotho rĩ ndũnoragia mwana kana nĩ kũnorio ũtanoragia kana nĩ kũhĩnjia ngakwĩra rĩu Joshua rĩ Joshua niwe wa succeedire mundu niwe woire uhoro kuma kuri Mutha gutongoria ciana ici Israeli ririkana Mutha na andu arĩa othe maumĩte Misiri matiakinyire ku Kanani ni makwĩrĩire along the way tondu Mutha nĩ athirie agĩkora andu aya magĩka atĩa makihoya mĩhianano handu wauga gũtirĩ mũndũ waumire Misiri acio matiakinyire ni ciana ciao arĩa othe marĩ agima muthuri ni makuire kwa hĩndĩ andũ matũraga tũmĩaka tũrĩ manirie mĩaka igana bara ndwĩto Kanani atĩ nĩ werũ-inĩ maikarire mĩaka 40 rĩu ũcoke ũtare mbara ici ingĩ mathiaga makĩrũaga nginya tũbara tũngĩ twa wana mĩaka 40 rĩ ĩrasound ta mũndũ warĩ na mĩaka 20 rĩ agakorwo na mĩaka 6 at the same point that is in the wilderness at the same point Mario harĩa maumĩrĩire werũ-inĩ rĩ maringairie itune rĩ nĩ ũririkanaga rĩrĩ Joshua kena jana harĩa nderũ rĩ gatagate
acio ciana cianyu ingĩkamuria mũgacĩrane kĩririkano kĩrĩa gĩatũmire gwekire atĩrĩrĩ Joshua maringa rũĩ rwa Jorodani rĩ nĩ monire rĩu nĩ mauma ũgwati-inĩ wa gũkorwo marĩ moko-inĩ ma Amisiri ahanda ihiga hau immediately after rũĩ nĩ desert. Immediately after iria ni desert, even geographically. After the sea it is desert. So riu maingirire desert ini. Maingira desert ini hau niho maikarire miaka 40. Mari miaka ine na 40 nirio Musa arabata marikia guthiathia nirio Musa arabata kirima-ini agoka na maathani agakora ciana cia Israeli ikihoya mihianano. Akora ikihoya mihianano ri akarakara akaringithia maathani thi. No matiakorirwo mathomwo. Uguo akibocwo gucoka kuria kirima iguru. Nake Ngai akimwira ni urandutithia wira wa wana. Muto cio mutha tutikuruta nawe nawe andika rita riri oya ihengere andika maathani ma mbere ni Ngai we mwene wandikite maathani ma keri ni mutha wandiki mutha wandiki anyita mutha hau ni harathie guo hakaringira tumehia maathani ma mbere ni Ngai wandikite ihengere akinengera mutha maathani ma keri mutha agicoka iguru guku kirima iguru Ngai akimwira ndakwandika mutha akiandika we mwene no andikire uri erirwo ni Ngai anyita kugu hatire kindu tiguo kwa Ngai kwandika gutie kindu giathogothanire oria mari no gua cokerie agikuruka agikora ciana cia Israeli gikatia ikihoya mihianano niho Joshua ugire nie na nyumba yakwa yothe turi tungatagira Jehova niwe watigeirwo uhoro uyu no ni mundu ugwitwo mutha undu umwe uria Joshua oikaine muno naguo ni kuruithia bara merekeire Kanani na nginya akarugamia riua niguo mundu warugamirie riua ni Joshua Cheni gwakwa ni muda wa thaa 3 na kurio na riua ni muda wa thaa 9 na kungigitia kugie nduma ri andu ani makuhurwo tondu andu ani moi terrain and topography ya kuria Israeli nio mathire makona kungituka ri ni gugwika atia ni megutindiko inja swerire Ngai bara ya nene hai yuaniriruga auriri nyambendi hotanire kurithia ciakwa ngundi mateke itimo fanga kifaru bazuka AK47 njithiri mothe ni matharaita riu ndio ri riu nirio ahoire riua rirugame ki na rikirugama Joshua ri no ndungi Joshua barekirwo we akoragwo ikarite atia oete moko iguru erekeirie moko kuri Ngai ni kuri hindi ikaraga muno oete moko iguru ai akanoga moko makagwa Aisraeli makaringo guotwo magathondekwo Joshua kona magukuona ndi muno kureke njoe moko iguru akoya ringi ni athie kuigathi aho mapawa ati ucio athie kuigathi aho muke makaringo andu akinyitirwo ni ana keri mamunyite guo niguo mekire mamurori iguru ni ona kone hari DJ yungi akiguire sasa Joshua ameweka mikono chini huyo yai ururu yai oi irogo deru oi na kimodo oi ndio aliabua mshike mkono juu mwanzo oi Joshua ni gakagu oi oi ndio ile dingori anagogwa ni mahuragwo this particular war ya mundu gwitwo Akani ri Akani gekire atiriri kari kamurui Jericho mathikuru wa Jericho ri mundu gwitwo Joshua ri ni ambiria gitumana Akani ni batalion ni mujeshi munene no riu ni mamba mathigana magithi guthigana kundu gugwitwo Jericho Joshua na andu ake mathie guthigana kuria Jericho ri nirio merirwo atiriri murore andu aria bara yao hana hatia makinyitie bara ha mathie guthigana ri magicoka magiuka makira Joshua kora ni tumigonjwa hatire wira tia utidoke nogia butu tatumatu mundu ta ngirigiri tumatu butu kabutu ka ndu ngirigiri kabatalion yo kanini ona kirigu mandiko marauga haha thiini wa Joshua 8 marauga atiriri na gwikinya atiri ati hindi ria muthamaki wa Ai onire oguo atira riu rietagwo Ai nietagwo ndirenda kurita AI itiga Saudi mbegu
Saudi gwĩtagwo mũbira. Saudi mũbira. Nĩkĩo ndĩrarĩta ai no rĩtagwo AI. Rĩrĩ na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rĩrĩa mũthamaki wa AI onirio no ndĩrenda gũkuonia hau athondekire mbũtũ. Nake Joshua agĩkĩroka agĩũkĩra rũcinĩ tene agĩcokanĩrĩria andũ ake we mwene mena athuri a Isiraeli magĩthiĩ mbere ya andũ merekeire Ai. Na andũ othe acio a ita marĩ hamwe nake magĩkĩambata magĩthiĩ magĩthengerera itũũra rĩu o mbere yarĩo magĩthondekera kĩraro. Nake akĩoya andũ ta 5,000 akĩmaiga mwena wa ithũĩro. Ũguo nĩguo maigire andũ acio magĩthiĩ haya mathiĩ rĩ makĩmathigana mamathigana rĩ magĩkora nĩ anini makona nĩ anini rĩ magĩtũma andũ 2,000 andũ a 2,000 rĩ akani arĩ ũmwe wa 2,000 na no igwa no maugire matũmwo tũmũndũ tũnini arĩa nĩ mĩgonjwa magĩthiĩ magĩkinya kuo no nĩ merirwo atĩrĩrĩ inyuĩ andũ aya 2,000 twatũma kũrĩa mũtikae kũ make mistake. Ngai auga atĩrĩrĩ indo cia andũ acio ciothe icinwo mbũri ciao ng'ombe ciao everything ihũranĩrio nao nginya ithire gũtikae kũgĩa mũndũ ũrĩikia kĩndũ mũhuko kũndũ kũu. Kana nĩ mathaga kana nĩ mbũri kana nĩ kĩ kana nĩ ahiki kana nĩ mbũri mũtigatahe kĩndũ ona kĩ rĩu titũra rĩa gũtaha rĩu rĩ magĩgĩthiĩ kuo tathingĩrĩrio rĩa magwĩka na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ai onire ũguo makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mahiũhĩte. Nao andũ a itũũra rĩu makiumagara hamwe na mũthamaki warĩo we mwene ona andũ ake othe o ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo magĩthiĩ marorete kĩanda werũ-inĩ nĩgetha makarũe mbara na Isiraeli. No rĩrĩ mũthamaki ũcio ndamenyete atĩ harĩ andũ mamuohetie na thutha wa itũũra rĩu. Nake Joshua ona Isiraeli othe magĩtua ta mahũrĩtwo magatorio biũ nĩo magĩkĩũra marorete na njĩra ya werũ. Tũmũndũ tũrĩa makugaga tũnini rĩ mani mahũrirwo makĩhũrwo makĩũragwo andũ rĩu aya Isiraeli 2,000 mani magĩcoka magĩtwarithio rĩu maroretio na kũu werũ-inĩ kabara kega makĩũra arũme njeshi irathi ikiugaga kabu njeshi irathi ikiugaga kabu cigĩtwarithio mbara nĩnenehire mbara nĩthire piũ rĩu rĩ ciathiĩ ciakinya werũ-inĩ igĩkinya harĩ Joshua ihũmĩte andũ kũrĩa moragĩtwo kũrĩa tuotirwo gaithĩ mũtianjĩire andũ acio nĩ mĩgonjwa. Joshua kĩamba mũroigire matirĩ ũrĩa marĩ agĩtia ithandũkũ rĩa maathani agĩturumithia mũtwe hau akĩũria Ngai karĩkĩ akĩrwo na bado mũtihũrĩtwo nĩ mũkũhũrwo nĩ mũguotangwo kumbe chari ĩno yetagwo Akani yathire gĩkora tũngũrũndi handũ akorire tũngũrũndi kaubaga thabu na tũindo tũngĩ twĩ riri kĩambe gĩkinya wĩtagwo gwĩkinya mani ũrĩa mũhiki aceraga gwaku tũrĩ mbacara mani ũkamũkora na tũindo twaku twa riri nĩekĩrire ena gathaa na tũmindira tũrarĩ hau na twarĩ twa mũhiki ũngĩ nĩekĩrire na gathũmba gaka ga kũnyita njuĩrĩ gathũmba nĩ gatũ gaklipa ũgakora nĩ kwanyitĩte nako nena kanyatha gaku kũu nawe ti gaku kawatigĩtwo no mũhiki ũngĩ icio nĩ indo irĩ indo irĩ mũgiro rĩu rĩ ĩgĩikia mũhuko wa thĩiniĩ rĩu cikĩũra rĩ ũrage nyitĩte atĩa hau mũrigo rĩ rĩu rĩ nĩ makĩhũrirwo mũno mũndũ ũgwĩtwo Akani rĩ Joshua nĩ erirwo akĩrwo kũrĩ mũndũ ũmwe ũhithĩte indo Akani gĩethwe kĩboro na no ĩrarega kĩboro kĩoneka nĩyo wĩtuĩka aca Akani nĩwe watũma ndungata cia Ngai hũrwo makĩria ma 6,000 Akani nĩyotwo oragithĩtie andũ akarigithia oragithĩtie andũ akarigithia ũgĩtuĩka yotwo na andũ a itũũra moke ĩtukanĩrwo nginya na ciana ciayo ani yahũrirwo mahiga ta thitivini aya ni nginya gĩkua nginya ciana nginya mũtumia mahũrirwo othe akĩrĩ o oragithĩtie andũ mani
Ukarigwo atiriri. Kai Ngai atangĩakirũragire. O akani. Mwene mehia. O ndio. Twitwake tutirunda. Kayo kanini. Rĩu nĩ wake ndũ wota ukuri. Rugano rũu nĩ ndarutemenga mũno. Rĩu ndĩ wengĩ nĩ ngakwĩra rũrĩa ngũkũbangĩire ũmũthĩ rwarĩrĩ. Rwacari. Yarĩ PA wa Namani. Namani nĩ ũmũĩ? Namani. Tamwĩte biũ. Namani etagwo Namani. Ũcio ndiramũmenya. Ndũraigua mũndũ etagwo Namani? Ndanaigua karĩtwa kau. Ũkĩigua atĩa? Namani. Ndukanjia atĩ mũrĩ ambarĩ ya Namani inyuĩ. Itũ nĩ no. Nĩ no man. Oh, nĩ different. Namani nĩ nĩkĩ kire Biblia-inĩ? Naman. Nĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ? Kĩrĩa gĩkũrũ. Hĩndĩ ya Elija. Tiyo Kandere yekire atĩ. Atĩa? Yatigĩirwo nguo, Kande wengi atĩ yakuo nĩ mbarathi ĩrahĩa. Hega ndatigĩirwo itonyo, wengi gĩtherera na mbarathi ĩmwangi. Haya, gatiri ũndũ no rĩu rĩ, mbere ĩno rĩ, kamata 200 ml, ũikamate na mbao. Kũrĩa gwa Coca-Cola nĩ gũkũririkania tũrakũririkania atĩ soda ĩrĩa tũrakenagĩrĩra ya 200 ml na ciringi 25 nĩ rĩkĩtie gũikio gabiro rĩngĩ, na rĩu tũrenderio ciringi 20 duka-inĩ harĩa tũgũraga indo cia mahũthĩro. Watonya duka-inĩ rĩu ndũkae kũrĩha ciringi 25 ũkĩenda 200 ml, ũkũrĩha ciringi 20 peke yake. Nĩkĩ? Nĩ tondũ tunakamata 200 ml, tukikamata tunaikamata namba. Icio nĩ soda kurutia Coke, Sprite, Fanta Orange, Fanta Black Currant na Fanta Passion. O cio ciothe tũgĩciona duka-inĩ na ciringi 20 cirĩ cia gĩthimi gĩa 200 ml. Agasoda kau karĩ marĩtwa maingĩ mũno getagwo kurutia Kamwala, kũngĩ wĩiguaga gĩtwo Kapikolo, na kũngĩ ũkaigua gakĩheo tũmarĩtwa tũngĩ tũingĩ mũno. Gakoragwo thĩinĩ wa cuba ya ngirathi iria ciĩtagwo RGB, returnable glass bottles. Wagĩthigĩrĩria gũkena na ciringi ciaku 20, rĩu nĩ wega ngũririkania atĩ ũkene na soda cia kuma gwa Coca-Cola. Kũrĩa gwa Coca-Cola tũroiga kamata 200 ml, ũikamate na mbao. Twatarĩria wegega tũkoiga Coca-Cola, real magic. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Ngeithi nyingĩ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu. Marika merĩ mawathani ndi wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi. Gĩkũyũ! Oi! Gĩtĩkĩria ngũgeithie. Ndageithĩka mũno baba. Amu tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine mũndũ wa maitũ. Nĩ matukũ meho maigana ũna. Nĩguo. O mũthenya oro ta ũyũ. Na nĩringanĩte oe. No ningĩ rĩu nĩ kĩhwahũĩte. Na ngakwanyu. Gwitũ nĩambĩte kũgwathio na marurumĩ na ngwa. Ciambe ikĩrirũke hanini. Yũkeni. Irahuhia wega. Igĩtwo mboco irĩ na mĩciri na nĩ iciarĩte imwe. Nĩ ũndũ mwega. Na mbembe imwe igagĩthuka. Nao mĩrĩo ĩgekĩra ngwacĩ. Nĩguo. Ona ikwa. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndĩimenya kana ciekĩra ngwacĩ mahũa ma mĩrĩo maitĩka. Ũndũ ũmwe na waru. Nĩguo. No cia waru no kĩeire ndũĩ gwitũ waru nĩ kwĩrorera. Gwitũ waru rĩ. Nĩ gũcikũria biũ. Hatirĩ ũndũ. Wega, na nĩ ngũkĩririkana niĩ ngĩkũra rĩ. Twakũria marita na twakũria ngorobu. No rĩu ndigĩcokete ngaigua ingĩ gũkũ Nyandarũa. Na Nyayo. Nĩguo. Rĩu rĩ. Ũka. Ngwenda tũmũrĩkie ũhoro wa rĩrĩ. Mwana wa kahĩ nginya rĩrĩa twarutania nake ũmũthĩ tũgũtigĩrĩra rĩrĩa ũkanjĩra rĩu nĩ atuĩka matura nguru. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rũgendo rũu nĩrondete twambĩrĩrie tũthiĩte. Ũcio tũ nĩ ingĩnyuĩra mbaki ono irũngũ makungu wa ngũgĩ. Nĩguo. Mwĩthaga wa Mbare ya Thuo nyũmba ya Kĩbinge. Na ndĩmũigua nethaga Mbare ya Wariũa Gĩthakũ nĩ gĩa Gaturu. Mũthuri wa Maina. Ũguo Mwangi akĩaria nĩ ngiraga ki. Mũcira wake nĩ wa baba. Na ningĩ no nyingatanio na maitũ ingĩremania nake. Nĩguo
Riu kuma kule metu midigi maguru toni o ninge diagioka uri guka ri niguo ninge tugikire kanyandeto karia kari ga kamaru niguo ni gatiga kiage ndeto ndeguo kahaha cia kahiri nigatugerio muno bururi-ini wa Gikuyu kahiri kari no thamaki ona gutuika ndi gwathiria atia kakiala ta yakora gutunywo gicuthi kinengere waka ni kihihi riu gicuthi nduri nikio thamaki ugikona atumia makiina makinyitaga icuthi cia ng'ombe makioa na iguru riu guku ni gutunya arumio thamaki atumia ni angemi icuthi ni cia thuri nigetha makarurumiria ngemi niguo ugikona atumia moete icuthi na iguru guku ni kugeka mahiu na maguragwo na ng'ombe niguo tugaga ng'ombe na kano imwe Eure na tutirage meta ng'ombe no maguragwo na ng'ombe niguo ni riu cia kahiri kire nyinge itewokeire irio koririku ndokira irio koriri kana ni ruguru kana itherero ndokira riri nikigie tumaga mucie mwana wa kahe atwika ni aciarwo ri muthuri ucio kuneka ta akeneruka muno ona mucie ucio kuneka ta wakeneruka muno ona ti mucie nginya bururi yukeni na nyumba nyene na muhiriga tondu kihi ni uthamaki na kihi ni njamba ya ita kihi ni mundu mugo niguo na kihi ni gitonga kihi gikiro muraguri na muciri wa maundu ma bururi riu kihi tireiga kane oru acha no kuringana na rukemi kana mutabarira wa o uria Ngai enda mbugu yuke nigetha kihi giciarwo bururi utari ihi ndwe na maundu macio ndarongoreria acha ono ngikora mutumia wothe amaka acoka thutha wa kahi no na ngara mutumia magario ni kahi ka miaka 10 kana 6 na hena atumia angi 10 na ndamena mamumagarie to ni aramenya gaka kena kiundu gi thiini wako riu uguo kahi kangiaciarirwo ni kuoneka ni undu wa mwanya na ngemi cikiugwo 5 muthuri aroka kuriko gwita thuri nigetha makihande njohi nigetha njohi yo ikangorire wa kunyuo nigetha muthenya ucio ni magakiria ngoima ya guciara kiu nigetha kiamukirwo oke riu nigetha kiu kirathimwo ni athuri makenywa njohi atiri maciarirwo ithe aciarirwo muthoniwe aciarirwo muru wa nyina kana aciarirwo muru wa nyina na muka ena nongorio ya ngomieri arahura iho kana etariho one ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake studio cia Inoro FM ni jitagwo Benjamin Wangari mubui wa Mbale ya Mbu na ninde kamwe shabuno kirume jambo kirotherema ucio niguo unduire witu Aliu tuna dakika inya itigaire mbere ya thinacara hwaini thini wa dakika isinya kamata 200ml wikamata na kuona nambao taruga ati kuria kabuni ya Coca-Cola soda ya 200ml inaturanyuaga na ciringi 25 aliu turamenyua na ciringi 20 dukaini haria tuguraga indo cia mahuthiro agwatonya dukaini haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro ugwitia soda ya 200ml ucoke urihe ciringi 20 wigue mwago ta Kenya aria angi aciringi cio 20 wina mweke wa guthura gatagate ga Coke, Sprite, Fanta Orange, Black Currant odumwe na Passion. Icio ciothe ukiona na ciringi 22 dukaini haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro nikio turauga kamata 200ml wikamate na mbao ogwa Coca-Cola totu gutaniria wegega turauga ati Coca-Cola it's the real magic.
kokagoke inde mwire kuigwa ndiwe wetereire matatu ngetererai tuthie tugethe wira na ndiwe wari koithi ukirurumira nda ciari nyakura tekionaga muhiti mbura ngwire muregi makaro maria kurundericaga ati ndiwe wagwire na niguo watirĩtwo na itugĩ cia mĩario ya rwendo nĩ atiari aya twagire gĩthomo gĩa kũigana ũthome ũthiĩ ng'ambo wacoka ũkĩona nĩwe mũico gũtirĩ ũngĩ kĩiyũra tandagana rĩrĩa mbura yurĩte ũkĩriganĩrwo nĩ ũreri kwarerirwo waona kaba kũhumbĩra nda kahinda kone wekire itie akorire gacaũ yamba kũrĩa kamũkwa ĩikũrũkie na njaũ yora no kainjokeria njokeria tu brother Tokaga wakutoga tulia ndu uturo teithio ukera mukagwa cio muthungu agituingate ukoigatiwe ngayu kahingũrĩra ngui waku twagunago nĩ ihenya